Guku ni thukuru-ini wa sekondari wa Bishop Gatimu Kenyona Girls mwena wa Kenyona Kigumo kaunti-ini ya Murang'a kuria muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina atongoretie mihango ya kurathima mwaka ucio manyitanire na mubunge Sabina Wanjiru wa Chege utongoria wa thukuru arutwo na anyiti itemi gia githomo. Hedi ya uhiguri wa nyumba ino mubunge Sabina Chege ataririe thabari yake ya gukinyaniria kugashira gwa thukuru uyu wa Bishop Gatimo iria oigite ambiririe mwako wayo agiteithiririo ni arata thutha wa gicigo gia Kigumo gukorwo gitari na thukuru nyingi cia secondary cia airetu na ni ngiciarwo ndakorire kwari na kioneki kiari kia the late Bishop Gatimo ya gukagia na thukuru wa airetu kana kugia na health center na riria ndathurirwo ndi mujumbe wa kurugamira atumia thini wa county wa Murang'a mwaka-ini wa 2013 ino ni wari project yakwa ya mbere na ndetiria arata akwa tuka tugika harambe tukiambiriria na irathi cietagwo irathi cia maratathi tondu twekire fabrications tondu twekire harambe December na January tukiana January intake. Mwena-ini wake muthikabu James Maria Wainaina nyatugiretie ikinya riria kiuga mathomo ni mekugashira amwarutwo ni marageragira moritu matari na kundu kwega gwa gukoma. Na riu ugu ni turona ati na njira ya dormitory no ni twa mahe handu mari hotaga kuingira makahuruka wega metereire muthenya wa keri nigetha mathie na mbere na mihango ya mathomo na maundu maria mangi ma thukuru. Murutani munene thukuru-ini uyu ni akenereire kurikirira kwa mwaka uyu agicokeria ngatho aria othe manyitanire gwaka mwaka uyu iria irikomagwo ni arutwo 300. No nyende gucokeria ngatho aria othe matuteithiriirie gwaka ndomu ino ni kuri na aciari marutite mbeca ciao ni kuri na CDF na makiria mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege uria ari we patron witu ni atuteithiriirie muno kuona ati mwaka muthiru ni atuthondekeire harambe na ikigota kungania mbeca nyingi ma icio nicio tubuthirite kurikia ndomu. Ona gukiria uguo arutwo ni mendekithirio uhotani kigeranio-ini kia KCSE makiurio magie na wigiririki na metheme kwigiritania na ciiko cia wici wa kigeranio. Arutwo students aitwothe matuike andu a mana kihoto tondu no kuonekete na ni gukoragwo mwaka aria makoragwo makiyegeranio gwa kahinda gaka nyitai wega kiria murutitwo na nigetha muhote gwika igeranio wega na nigetha ningi mukahota gutura uturo wa gitio